akijira ndendo hinge nyumba yo yaku uruti ndicio ciothe urehe gwakwa ucoke ugire ciana niguo ndekire ukugira ciana iriko leo ira igire ici nini ugikigira ngigira ciana na ngiuka nacio tutiriga by sister ni tutiretana my sister kana tutihota kwaria muno okay tugiuka na ngikara na ciana ciakwa na ndikutaira kirabu ringi na iro ndathamia twi hamwe twika nyumba imwe riu ni hana ndatiga ciana cigana ndatiga ciana ithatu mucii ndoka na igiri ningucoka ngie ihu ria gatandatu ngiciara kahii ngigia ringi ria mugwanja turi onake o mwaka kana ngigia nake ihe cigana ithatu na ciana cio ikaina ni cigana kuria ni igiri no baba na mama matikande kumoi ndagirire ciana thikare nacio ukimera ndigira kamura ndathingikaga ati tondu ndiamerie ndi muhiku nie no kire gituma metikindire muhiku ri ni tondu ndahota gutuma ki mbeca tondu ndanyongaga iria ndaheo cia kuria ukamaikiria riu ni hagikinyira handu muthenya umwe riu na ciana nyanya riu cia hinga nyanya ni hagikinyira handu ndina ihu riri yake ria gatatu mayanti endagia nduma Dodora o hau ga stage o haria twahaicagira ngari no ni ndageragia kumuhitha muno ngimumagaria ndiageraga njira ya anti haria anti akoragwo muthenya umwe ni twagiturumanire nake akijuria Wanjiru we mwega ngimwana kwega no ageire muthuri ngimwira ndio ndina ihu ria gatatu ria mundu uyu akimugeithia akimwira riu ri Ngai gakurathime ni kumwana twana tondu na twana ni kirathimo na tu nderai twana tota gwika atia gugakurugamia mundurume akindora hakiri ciake ciamwira ni twana turia tweri no tataramanisa ciana cio iria cinya cigicagi ndanjiririe undu hindi iyo riu ni amenya wina ingi mundurume ni arigwo niki giatuma tata anjire uguo okay hwaine niguo gukanjurie tata wanyu ri kae kugaga atia ni ndahirwo lift Githurai ni mundu ucio ahira lift akinjira ati we arathi town na kingimira haria ndutagira wira na nginjira ni akunjiga na ni tondu mathaa mari mathiru ni ndahambire ngari iyo ni ndari hakuhi gucererwo ni ndiciritie ndiratwarwo town ri ni ndakorire ndi wa Ngigi ni ndarorire kibao uguo ngona huku ni wa Ngigi na wa Ngigi njukire atia ngimurie kae andu araku kai guku tariku akinjira wehorera guku ni gwitu ndamba gukurehe guku no town madam no ndigukinya wira-ini ndo mathaa mathire ni thaa 2 na ngwaicite thaa 11:30 gugituka pio ngiona fifio ni andu ara fifio na ngari pio kundu kuraihu muno ngimuria ikari kukura ndwara riu ni kwa ndwara akinjira wehorera guku ni gwitu nduti undu muru ingika ngiona kuria ngari ingira ntakahua indi mwena ukwenda kahua na mwena ukwenda kahua eno ni bara tugithie tuharurukite ikinya handu ngari ikirugama kiugo kiria njirie tuhindo ntwakiranire pio ni kumaka anjirire nyamasa ndiragutua gicungi oro riu haria kenda hena rui ruragamba mwena ni kahua na ha ni kahua anjirire tarugama na iguru na winamirire ngimora ndikurugama madam ndurugame na iguru na winamirire ngimora ndikurugama akinyamirira thi ngigwa ciuma haha thi ciragamba ukiuga tari mucinga macuma mari hau ningi agicoka ningi ngiona ho gukou akiruta cuma ingi akigirira hau ndire niki kianyitire ndaiguire ndagweta ciana ciakwa ciothe na maritwa ngihoya othe ruti ndariganirwo gicoka ngimwira kiugo kimwe ngimwira urenda kunjuraga riu njurage ni ndakwira atiriri ciana iria ndirarera anguru ni Ngai ugutumite unjurage mano ukunjuraga no angikorwo ti Ngai ukugeria kunjuraga na ndukuhota mundu ucio ndoni amaka ngiona tari tanyitwo ni tari karastaciu akioya thimu akihura ngiguoria mukinyite ku ngigua cokerio tabata ni ndirakuona hari uri uko tukore ha rugongo ngigua apatire ndio ngari ikiritwo roko ina ici cio njiro ona ndiri handu ngihota kuona nja no ndirona haria mbere hanini haria twambatire twakorire mwena uyu kwina andu na mwena uyu kwina andu mekirite buibui
ngĩigua mahũrĩra thimũ akĩmera hau nĩ risk mũno tondũ kwĩna andũ marahĩtũka ĩkoĩ ũguo harĩa tũrutagĩra wĩra mũngore ho na haha kĩanda ngari ĩgĩthiĩ ĩgĩtomoka bara ĩkĩoya rami ĩkĩharũrũka kũndũ itaramenya nĩkũ harĩa twarũrũkire hau kĩanda hena gĩthaka nĩ handũ kariko-inĩ ũguo tondũ mũno ndonaga kwĩna rami yambatĩte ũguo na haha tũgũikũrũkĩte rĩu nĩ handũ kariko hĩndĩ andũ arĩa matirĩ marakinya ahingũrĩire mũrango oimire wake akĩhingũrĩra mũrango akĩnjĩra toka urare akĩnjĩra ngome thĩ hau thĩ nyeki-inĩ ngiuma thĩ na ngĩkoma ndathi gũkĩria mũtwe arĩ na pistol akanjokia mũtwe ũguo rĩu ndaiguaga pistol ĩkĩhutia haha ũguo ngingo-inĩ rĩu ngomete ũguo ngera Ngai mwathani ndũgerie ũrĩa ũgwĩka ũhonokie ndaiguire ngari yaima na gũkũ ĩkĩgambaga na gũkũ rũgongo ta ambulance ngari gũkĩharũrũkĩte ĩgũka gũkinya hau kiuga gari wanga nĩ ya thigari tondũ ndaiguire morania hii gari inafanya nini hapa ni saa ngapi nĩguo ndaiguire mbu maita merĩ mũndũrũme akĩcoka na gĩthaka-inĩ akiura. Thank you. Nĩnjĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC twĩna CEO wa Fineland Properties Limited. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgũ wa Karanja TV. Hamarĩtwa njĩtagwo CPA David Ndũgũ na nĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase 2. Rĩu ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold out. Rĩu Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa rĩrĩ Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ constituency na waigua Kĩharũ constituency nĩ kwa MP twendete mũno na ndĩmera waigua ndĩ nyoro wagwe tũmenye kwĩna barabara ya rami kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma kwĩna thitima kwĩna mathukuru na yani no ũke wake gũkũ ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru bure gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno na kuma Murang'a town gũka haha rĩ twarĩa ndagĩka 10 less than 10 minutes gũkinya haha na nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ red soil neighbors matirakĩona we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount tũraheana tondũ project ĩno ndĩ na tofauti mũno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 koguo andũ arĩa mbere 10 magoka tũkũmenderia 650 no ũke to contact you can pay 50% balance ũrĩhe na mĩeri 2 kana mĩeri 3 yes okay so oguo tũrakwĩra mũrori ũke gũkũ oguo waigua nĩ kĩharu menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive na tũrakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season gũkũ tũkwĩraga tũrakwenderia broti ti kũndũ ũreterera gũkũre aca tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte koguo no gũthi na mbere na maũndũ mothe nĩmeko memega namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23 waranĩrie na CEO wa Fineland Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda na tũgacokia ngatho tugaga invest grow prosper invest grow and prosper. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke kũnyitia ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩme yakwa wakwa tini tunamba kwa kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ũratũmũkĩre mĩoko ĩmwe kumagia mũka wa Golden Palm nĩ mũka mwega mũno gĩko huruke na family na arata aku nĩ kũndũ gũthaka nĩ ũrĩka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makomakĩra thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ moka kwĩitũra gũkũ kwĩna andũ angĩ moka gũkena gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family the only family with positive vibes toya mũndũ mweke wa kwĩyaria kwĩitũra na mũndũ akena rogano wake kũringana na wengĩ na kwagĩrĩire tondũ ũguo nĩguo kũrĩ rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ akũinwo mũhoyaga kwene nĩũramenya gũkũ nĩ kwene gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited thĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo no nginya ũthiĩ gwa Fineland wathiĩ gwa Fineland ũmererenda kĩaya gĩa 50 by 100 wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩnacio ta mboco nyite ici nĩcio taitũ cia mũgũnda ũyũ nĩ ndakĩhera ndanyiti mũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ ũthiaga gwa Fineland tarĩ gũkũ twĩna cia 50 by 100 gũkũ nĩ kwa mwecimu wa Ndĩndĩ Nyoro ũmenye kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima ona kwĩna maĩ ma kũrĩma arakahora kau tũtiathomire mũno kwĩna maĩ ona ma kũrĩma kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami na no wake gũkũ na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ nĩ ibati aya
Genesis phase 1 irathirire. Genesis phase 1 irathirire. Akiona ekurehera title ici cia phase 1, cia phase 2 akire gukaciukite mundu agura mugunda guku. Kai ndirarita nginende haga. Tandora office-ini. Tandora office-ini. Yego tandora office. No riri tandora gutwara. Itara gutwara. Aikore hau ni urenda kia gikia Genesis phase 2. Hora thimo 0768889923. Twina wabici jona na wirega guka kuo. Kuria mwena wake no Benta hau Plaza. Oke ngorofa ya mbere, oke F3. Woka kuu uguo tukwenderie. Ona ngiona kaita aikara. No ariuka. Kai no ariuka. No akimenyagira kuhagera migunda ene. Ekera baba munjiari. Ngurikire ati ni hinda riaku we oranje ndorera ati no hote kwigira thimu njega ngithi gwa Phone Prince. Phone Prince makwira ni hinda riaku ria gucenjia thimu yaku. We hau no wenda ukorwo gicenjia thimu yaku no gure thimu legit. Wathi gwa Phone Prince ni magutithagiria gwika uguo nigetha ukorwo ukiota kwigira thimu njega. Tuna kindu gitagwo lipa mdogo mdogo. Wathi gwa Phone Prince no ukorwo gika lipa mdogo mdogo. Urihe thimu na warikia twako uti kunengera. Mwikambuni no mwenda ukorwo mukigura thimu in bulk. Wathi gwa Phone Prince maundu macio mothe marobetio na njira njega. Kwina rangi magenda kugura tablet cia ciana, kwina rangi magenda kugura speaker cia bluetooth. Wathi gwa Phone Prince maundu maku mothe makwa marobetio na njira njega. Tikira kumahurira thimu ici ciratuka thini wa screen yaku nigetha magubange. Karibu sana. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manyama no tondu agutwana hamwe na ithuri na mugeni wa njerera haha Golden Palm. Horo waku? Ni mwega biũ. Yuroka Golden Palm. Aca. Nduri wacera. Ona wikaire tu nduri warehwo na guku. Ona ndikũĩ. Riu ri kwanyu ni ku? Gwitũ nĩ Gatanga. Na Kenya bina maritwa. Itagwo Jane Wanjiru. Kuma kũrĩa Gatanga Murang'a. Nĩ kwenjereirwo. Kwanyu muciaritwo mũrigana? Tuciaritwo twĩ 12. Mutumia ucio ni ageretie. Riu njũria atiriri nawe wina cigana? Na niĩ ndĩna 13. Riu ugikiria maitũ na kamwe. Riu ri wewe wakigana kwanyu? Niĩ gwitũ na niĩ mũkũrũ. Na first born mwana rũkũngũ? Na mami witũ ahikire nani. Okay. Koguo kuga cirĩte 11. Riu njũria atiriri we ni wathomire? Niĩ ndakinyire standard 4. Hĩndĩ ĩyo yetagwo standard 4. Ũgũthi thukuru ĩrĩkũ? Ĩtagwo Ithang'ara Primary School. Ithang'arĩ? Ithang'ararĩ. Ithang'ararĩ? Riu ta kĩkĩgugu Ithang'ararĩ. Ithang'ararĩ Primary School. Riu ri wakinyire 4 nĩkĩ? Ndakinyire standard 4 nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ mũciĩ ũcio. Mami ndarĩ na ũhoti, baba ndarĩ naguo. Baba ona ngorwo arĩ na ũhoti atumagĩra andũ nguo. No ona agĩtuma nguo ndarĩ na ũhoti ũcio mũnene tondũ ciana arĩ na nyingĩ. Na mũtiarĩ kinya mũgũnda. Mami witũ nake aruta wĩra wa kũrĩma camba, kũrĩmia macamba gũtua kahũa. Ũyũ wĩra ũwĩra mũndũ athiaga akairia thikũ. Ũcio nĩguo mami arutaga. Riu niĩ naniĩ reke njuge gĩthomo gĩakwa gĩtiarĩ gĩthomo kĩega tondũ thutha wakwa kwĩna ciana nyingĩ. Gũtirĩ na gĩa kũrĩa, yani nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno mũciĩ ũcio. Niĩ nĩ hakinyire handũ ndakinya standard 4 tondũ ona ndathekagĩrĩrwo nĩ andũ. Ndathekagĩrĩrwo mũno nĩ tondũ wa gũkĩra nguo cina iraka. Kwanyu nĩ mwacihũraga iraka ĩtagwo chafua? Nĩ gwitũ baba tarĩ mwega. Savasi? Nĩ aratuma nguo. Rĩu aringaga kĩraka igũrũ wa kĩngĩ? Rĩu ngagĩthekererwo. Baba nĩ atumaga nguo na wewe wĩkĩra nguo cia iraka. Ngĩconoka mũno kinya ngiuga ndigũthoma rĩngĩ. Ngĩtigana na cukuru. No menya hĩndĩ ĩyo ũgĩthoma wakĩrĩ mũndũ mũnene, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ mweragwo mũhutie gũtũ. Yes. Ndarĩ mũnene biũ. Niĩ ndaregire cukuru. Warega thukuru ũgũthiĩ kũ? Niĩ ndathire kwandĩkwo wĩra wa Midi Meru. No wagũtwara kũu Meru? Mũtumia mũrata wa mami. Nĩwe ũkwĩra? No wanjire akiona tũmathĩna tũrĩa ndĩragerera na mami tũrĩa aragerera ndirathoma. Akiona rĩu nĩ wega anjoe andware wĩra wa Midi Meru. Na ngĩikara kũu mĩaka 4. Rĩu kũu wathire kwambere ũikarie mĩaka 4? Ndaikaria mĩaka 4. Nĩguo ndacokire matekũmenya kinya kũrĩa ndĩ ngĩmoimĩrĩra ngĩũka. Mĩaka 4 gũtirĩ handũ mwaragia nao? Aca. Nĩ watũmaga mbeca? Aca. Ndiatũmaga. Nĩ warĩhagwo? Ndarĩhagwo. Wekaga atĩa na mbeca? Kũgũra tũindo twakwa tondũ kĩratũ kĩa mbere nĩ ndegũrĩire. Nguo njega nĩ ndegũrĩire. Makeki nĩ ũgũtumbura? Agabiũ. Rĩu gũkũ wandĩkwo nĩ kũndũ kwa andũ mehotete? Mehotete. Kwĩna makeki kũu?
ndirakiheo ngagura thie ngagura ma sausage matiakorwo fridge kuu makoragwo maingĩ mũno ni ukuruga ria matari kuo tukare na ciana gwikuru ko gwitagwo kwibanga riu miaka iyo na waikarire kuu ni ndaikarire ku miaka ĩno matiakuragia niki utainukaga ni ndamahea karugano kanini nĩrĩmwe nĩndamanjĩraga tũngĩkũingĩria ngari rĩ ndũngĩhota gũthiĩ kwanyu ngamera aca ndingĩhota gũthiĩ nĩngĩkũgũra kũra ndorire ndingĩthiĩ no mũthenya ũmwe ngaigua ndamamici rĩ nĩ ngathiĩ ndikarigwo nĩ njĩra nĩndakĩmamicira na ngĩcoka ngĩinũka thutha wa mĩaka ĩna na mamu wanyu rĩu mũthenya ũrĩa wabangire kũinũka ũkiuga nĩ ũgũthiĩ na ngĩthiĩ ndetwarire tondũ rĩu nĩndĩrakĩnyitĩka rĩu ndĩna tũnyama rĩu nĩ ũrĩte wega nĩ ũtherete ndĩ mũtheru tira ndathire hana hurũkĩte na ndĩrahenia tondũ ndĩkĩgũra tũmaguta ĩtagwo wĩ kamori nĩ ũkũmekĩra ga shopping ndamekĩire ga shopping kana ndahotire gwĩka tondũ kũrĩa warehagwo mbeca cigana ndio mbeca ciana kũrĩa ire ndarehwo 15 aha ina matano rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ wagĩũka mũthenya ũrĩa wokire kwanyu gũgũthiĩ atĩa muthenya ndokire gwitũ nĩ manyamũkĩrire wega mũno na magĩkena mũno nini na magĩkena mũno nĩ kũnyona na ngĩkĩmera niĩ kũrĩa ndĩrarĩ no ndĩraigagwo no ndaikaraga kinya ngaigua kũmici rĩngĩ gũcoka nĩ ngĩcoka ngĩona Sarah nĩ magũkenereire mũno nĩ kwarĩ na Sarah atĩ mwana worire nĩ acokete ona nĩ kũmaka mamakire nĩ gũkena kwa kũmaka tondũ meciragia ona matingĩcirie kũrĩa ingĩkorwo ndĩ no mũndũ wa maimĩrĩra makiona mwana etagwo mwana mwari nĩoka mũthaka rĩu ũgĩikara mũciĩ nĩ ũgĩikara mũno nĩ ũgũcoka kuu wandĩkwo aca ndigũcoka rĩngĩ nĩkĩ ngũikara kuu mũciĩ ndeithie mami kũhũrĩra twana nguo no nĩ wakũrire mamu wanyu agĩte twana tũngĩ twĩrĩ nĩongereire twĩrĩ mĩaka ĩyo ĩna ndatigĩte twĩ kenda rĩu ndakorire nĩ tuongereirwo tũngĩ twĩrĩ na no wega na ngĩkena mũno ũkiuga ũkĩmũteithie wĩra ngiuga ndĩmũteithie kũu mũciĩ ũragĩra twana nguo athiĩ wĩra rĩ hwainĩ agakoragwo gwĩkũruge ũguo noguo ndekire ndĩmũteithagia kũu ndũkwaya ũgĩe nawe gaku wĩ kũu aca ndikũgĩa kũu oro hau ndikĩrĩ wa kanitha ndarĩ mũndũ wa kanitha mũno warĩ mũndũ wa kanitha tene ona mami tita rĩu ndigũgĩthiĩ rĩu kwaya yuthi ndarĩ mũyuthi tũgĩtuĩka atĩ he mũrĩmo ũrĩa hena handũ hena keca na tũkĩrwo yuthi nĩ inyuĩ mũgũthiĩ gũtaha maĩ na mũrugĩre andũ cai hwainĩ ũrĩa hena cai wanyuagwo thaa kenda keca ĩgĩũka gũthirĩrĩkĩra na mbofuro na tũgĩgĩthiĩ nĩ twathiĩ twena anake na airĩtu he mwanake twakoragwo nake yuthi-inĩ no mwanake ũcio ndiamenyaga kana harĩ ũndũ arejĩciria we nĩ wamwĩciragia aca ona ndiagĩciragia ona ũkĩona kĩ tondũ gũgũcoka gũthiĩ atĩa kũhenereria anjĩrire atĩrĩrĩ ndenda tũkĩndikie kuma gũkũ gũtaha maĩ rĩ tũgerere gwitũ nguonie tondũ na ndũrĩ woka gwitũ na nĩ wega gũthiĩ ũkĩone kena na ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩmenya kwa mũyuthi witũ agĩkĩroraga nyũmba wakĩmenya gwitũ no ndũnamenya nyũmba yakwa tũthiũrũke na hau kiugo-inĩ tũthiĩ ũgakĩone gwakwa ngakuonie nyũmba yakwa we nĩ ũrenda gũthiĩ kuona nĩ ona ndirĩ na meciria make no nĩ ũrenda kuona no nĩ ngwenda kuona waraitũ rĩa kona kiubu agĩgĩthiĩ tũgĩgĩthiĩ kĩona kiubu no nĩ gĩgĩthaka ndaingĩrire nyũmba ĩyo ũguo rĩ ndiacomokire rĩngĩ tondũ gũgũthiĩ atĩa anjĩrire Ngai nĩ andehere o ũrĩa ndũraga ndĩriragĩria ũguo nĩguo gwathiĩ ngĩmũrĩa kaweriragĩria atĩa we nĩ ndũraga ngwendaga no we ndũmenyaga ngĩmwĩra reke ngwĩre niĩ ndĩ mũhonoku na niĩ weterere niĩ geka ũhiki wa kanitha koguo niĩ ndiagũthũkiri mũtũrĩre wakwa akĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ ndũrauma na wĩtĩkie ndũrauma rĩ nĩ ndahinga na akĩhinga na agĩthiĩ rĩu gwĩka atĩ na ndiriuga ndũngiuga mbu kota ngiuga mbu aca ndikuga ngiuga nĩkĩ ũraraga kuga nĩkĩ itakiona atĩ serious agĩgũtiga no itherũ na agĩthira ndagĩka 10 na agĩcoka nĩguo rĩu akĩnjarĩirie ngĩigua ũkwĩra atĩa gĩkũnjiguithia nĩ wega twambĩrĩrie tũrĩ andũ agima hatirĩ mwana nĩ ũtiga wana we nĩ tũgacoka twĩkie ũhiki thutha nĩ matũkĩre andũ a kanitha nĩ twakĩhĩtia no nĩ tũgũcoka tondũ rĩu nĩ mũhĩtirie tũtirĩtĩti no nĩ twerekeire kũhĩtia na nĩ hĩndĩ ĩyo ĩgĩgakinya wagĩka ũhiki nĩ twahĩtirie
gĩtuĩka rĩu nĩ ndakĩhikani ona ngĩikarani nĩ mũgũthandũrana mwanake arathiĩ hwaĩ-inĩ akagĩra irio thani ici hĩndĩ ĩyo wĩ mũthandũre nyũmba ndongĩaga gũkorwo njikarĩte oro ũguo kwa mũndũ ũguo kaĩ wagũa rĩu rĩrĩa nyingĩrie nyũmba nĩguo ngũire sawa ndariba nathi ũhonokio ũgĩthiĩ ũguo wathirĩire ũrĩrĩ arathiĩ akagĩra thani ici no igũrĩa ndĩrakwĩra wathirĩire ũrĩrĩ ũrĩrĩ rĩu rĩ ũgĩikara kũu niĩ ngĩgĩikara nyũmba aciari nĩ maramenya ndirĩ nyũmba tondũ nĩũkĩmenyerete kũra rĩngĩ matigũgĩgwetha aca matigũnjetha mwanake arathiĩ kwao inde thani igĩrĩ cai ikombe igĩrĩ kĩroko mũthenya ũmwe nĩ ũrio nĩ mamu wao tirĩrĩ ng'ani irio icio ũgĩraga thani igĩrĩ rĩ nĩ ciao na ikombe igĩrĩ cia cai rĩ karĩ koi ciao niĩ rĩ he jamaa ũnjeragĩra kagĩ ũcaragĩra hĩndĩ ciothe nĩ mũrata wakwa mũno hatikĩrĩ na thĩna mamu wao akĩrĩkia ũhoro na ũhoro ũgĩthira niĩ ngaikara nyũmba ĩyo hekinya handũ ngĩĩka kamũcemanio kĩũria tondũ nyũmba ĩno rĩu nĩ ndokire na nĩ njikaraga gũkũ na gwitũ mũtiĩkaine kũrĩa ndĩ njũrie tondũ kiumbu gĩtiakorwo na kĩoro wathiaga kĩoro rĩ gũtaima mamu wao rĩrĩa nyũmba ũgacuthia ngateng'era kĩoro tondũ mũciĩ ũcio ndũrĩ andũ no nĩ ndeĩrire na ngoro niĩ nĩ nguma gũtaima mamu wao ĩthĩ ndĩmũiguaga agĩthiĩ kiugo-inĩ ngũtaima agĩũka niĩ hĩtũke thiĩ ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre ũndũ nĩ ndagĩtaimire ngĩthiĩ ngĩmũgeithia hĩndĩ wĩkĩte thikũ ta cigana wiki 3 okay ngĩthiĩ ngĩmũgeithia ngĩmwĩra mamu kwerwo atĩa kĩnja ti kũũru nĩwe ũ wanjĩta mamu ngĩmwĩra niĩ rĩ njĩtagwo ng'ania karaga nyũmba ĩrĩa na njĩtagwo ng'ania gwĩka atĩa kuo kaĩ rĩrĩa wĩiguaga thani igĩrĩ nĩ cioka no ũrehagĩrwo ĩmwe nĩ niĩ na gĩkombe gĩa cai nĩ niĩ na rĩu niĩ ndona ndigũkira rĩngĩ tondũ rĩu harĩa njerekeire rĩ nĩ ndaiguaga ta ndĩna nda niĩ ndĩ mũritũ na nĩkĩo ndaiga ngwĩre akĩnjũria kwanyu nĩ kũ ngĩkĩmwerethera nĩ kamũrĩmo kau kangĩ na wĩ waũ ngĩkĩmwĩra na akĩmenya gwitũ akĩnjĩra rĩu ngweterera baba wao akinye tondũ okaga Saturday nĩgetha atũme kĩamaku tũtiwĩkara na mwana wene na tũtirĩ tũraheana ũhoro niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ arĩ wa Kĩrĩnyaga mamu wao oimĩte Kĩrĩnyaga na baba wao ndakĩhikĩtio kuu Mũrang'a ndakĩrĩ wa kuu Mũrang'a ithiguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ ithuĩ gwitũ rĩ ũrĩa tũĩ rĩ ndũngĩtũma kĩama gwitũ ndĩhana ũguo rĩu no twetereire ngagĩa mwana nĩagĩtĩkĩrire na baba agĩũka na agĩkĩrwo na ngĩgĩtĩkĩrwo mũciĩ ũcio na ngĩgĩtuĩka nĩ ngũgĩa mwana na ngĩkĩgĩa mwaka ũmwe wathira ngĩgĩa nda ĩngĩ ya kerĩ ndagĩa nda yake arĩ ĩna mĩeri 3 rĩ baba wao mamu wao nĩ magire gathabarĩ ga gũthiĩ gũcera kwa mũtumia na Kĩrĩnyaga kũracia kana gũthiĩ gũcera kawaida gũcera tũgĩgĩtigĩrwo mũciĩ tũkĩrwo nyũmũ kũu mũrore ng'ombe na nĩ nyũmũ mũciĩ ũcio tũrĩ ũko hwaĩ-inĩ nĩguo magĩthire magĩcoka monire accident na makĩgũthana na ngari na magĩkua rĩ hapo aciarĩ nĩ makua rĩ na mwanake aciarĩtwe wiki ndarĩ brother kana sister rĩu niĩ twatigwo mũciĩ ũcio nĩ niĩ na mwanake na kana na dada na ihu ya kerĩ na mwanake ndũĩ gũthũkũma nĩ kuga atĩa nĩ mtoto wa mama ĩtagwo mama's boy okay rĩu nĩ arigwo ndegũthũkũma rĩu mathikire mũthenya ũmwe marĩ erĩ mathandũkũ merĩ matiakĩrĩ mathiko mena kĩeha mũno rĩu rĩrĩa ithe magĩkua magĩthikwo nĩguo mwanake anjĩrĩirie ũgũrũki akĩnjĩrĩria nĩ akũnyua bangi rĩu ona nĩ akũrumbia kũruta haro na ndarũaga nĩ njĩkũruta indo iria tigĩirwo akĩendagia rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩ hamwe na kĩngĩ nyũmba ĩyo na niĩ ndikũmwarĩria igue mũciĩ ũcio ndũrĩ andũ niĩ ngĩrwo nĩ njirani ĩka ũguo ona ngoro kwanyu nĩ kũra worĩte coka kwanyu angĩkorwo nĩ wehĩtie nĩ ũrahũrwo nĩwe kinya kũndũ anjoeire kahia njũrage rĩu njirani nĩo monire makĩona tũgianire ũyũ nĩ eke atĩ ngĩrwo umagara ũthiĩ mũthuri kwanza wa nyũmba 10 nĩ wanjĩrire anakwĩra nginya kahiũ agũthece we ũgĩgĩthiĩ nĩguo ndakĩoire magũrũ rĩu gĩgĩthiĩ gwitũ na nda na kana baba nĩ akĩnyamũkĩrire oro wega na mami no anake nĩ maratiha nĩ mani
Nĩrona hena kaundu. Anake arĩkũ? Aitu. Okay. Ndacoka muciĩ na ihu na ndĩna mwana. Na kana. Nawe no wagũthũkĩrio tũũro. Marigwa ta mangĩthi kũmũka mbaca mamwanũre. One. Makũmũruta ku. Nĩgũcoka ore. Nĩguo rĩu ndagĩikaririo kũu na kana na nda na kana kau. Ngĩrera nda yakwa mwana kĩnina mwaka. Ndarera nda nĩndacokire ngĩciara. To ndagĩa ihu kana akena mwaka. Ngĩciara. Ndaciara papa nĩwoigire atĩrĩrĩ. Tondũ kũndũ kũrĩa no waumire rĩ mwana ũyũ ndũkũmũtua kuo. To nĩ kahĩĩ wagĩa rĩ nĩnjĩtwo rĩtwa rĩakwa ngĩtua baba. Ngĩrera kana kau na ngĩrera gaka kangĩ. Rĩu ngĩmarera oro ũguo nĩguo ndacemanirie na mũhiki ũngĩ. Mũhiki? Ũngĩ, mũhiki. Mũhiki atĩa? Mũhiki mũrata wakwa. Okay. Akĩnjĩra niĩ rĩ Jane, kũringana na ũrĩa ngũĩ rĩ na kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ nĩ ũrateceka mũno ũkĩrera twana tũu twaku. Wiki. Wĩ wiki. Na hena mũndũrũme wĩ harĩa mũrĩmo ĩ. Ndarĩ mũtumia wake nĩorire. Okay. Kĩndũ mũndũ ũragwĩciria wega. Nĩorire na ciana cia inya cia ihĩĩ. No kaĩ ũmenya nĩ mũkũrũ gũkĩra ĩ. Nĩ guka. Nĩ mũkũrũ na ta mĩaka 15. Rĩu rĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra? Mũndũ ũcio rĩ nĩ ũkũmwenda. Ngĩmwĩra mbaũ ndehere nyambe ndĩmuone. Na nĩ chini ya maji tondũ baba ngĩmenya. Nĩ ũkũreherwo mũthuri ũcio? Nĩ ndareheirwo. Ena magego? Namo. Nĩ ũkũmwenda? Niĩ nĩ ngũmwenda tondũ arĩrĩ ndĩrakenda niĩ ona nĩ kũgĩa mũciĩ tondũ agwetarĩ hinya inyu wa munju. Yes. Nĩguo rĩu agĩũkire na rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu rĩka ũguo. Ũka mũciĩ. Niĩ ndikwagarara baba. Tondũ nĩ andĩire akĩnyamũkĩra na twana tũtũ twakwa. Ũwĩrehe we mwenyewe na magũrũ maku ũke ũmwĩre nĩ ũranyenda. Nĩ agĩtĩirio ũndũ ũcio na agĩũka. Okire kwanza na mũthuri. Agĩkiuheana ũhoro 1 2 3 baba akĩmwĩra nakĩo oya andũ ĩ. Na rĩu ũmenye atĩrĩrĩ ũguo wamona mahana o ũguo noguo ũkũmarora maikare ũguo. Na gĩgĩtĩkĩrio. No gĩgĩthiĩ. Na ngĩikara kũndũ kũu. Mũndũ wĩna mũgũnda mũnene. Na rĩu nĩ atete mũtumia na ciana inya. Na mũtumia agathiĩ akahika. Niĩ ndathiĩ kũu ndagĩa kana ga gatatũ. Kairĩtu. Ndagĩa ga kana kairĩtu. Ndagĩa ga gatano kairĩtu. Koragĩa kana mwaka o mwaka? We ndwe hũra ngathĩka? O mwaka. O mwaka kana? Ndĩna kana gaka gatatũ kairĩtu gaka gake ga gatatũ kena mĩeri ĩna rĩ mũtumia nĩguo okire. Ũrĩa ahikĩtie. Akĩnjĩra acoka mũciĩ wake. Ngĩkĩmũria we rĩ nĩ marĩ ndakĩrĩtwo nĩ gwakihikanĩtio ĩ nĩwe? Nĩ niĩ. Ndigũire nĩ wahikire. Niĩ ndarehe ciana ici ciũke cihoe ithe irua. No maroiga megũcoka gwa ithe tondũ matikũrerwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na no iguo kũndũ kũrĩa athire nĩ athire na akĩgĩa mwana ũngĩ wa kahĩĩ. Acoka na ihĩĩ cigana? 5. Mũndũrũme ndakũmũrega. Anjĩrire rĩu we tũgwĩka ũguo ĩ family ĩno nĩ yakwa. Ona ngoro nĩ athiĩte akongerera rĩ ona niĩ ndakũhikirie na ciana itarĩ ciakwa. Ũtuĩka mũtumia akaigana? Wa kerĩ. Ngĩmwĩra aca hau gũtingĩhotekeka. Niĩ reke njĩke ũguo ĩ ndũnande na ihu mwana ndĩna mwana reke ngue ciana ciakwa. 5 ningĩ ũkue ciana. 5 ndĩcitware mũciĩ ngathũkũme. Nĩguo ngwĩka. Ngĩtigĩra mũtumia mũciĩ ngĩcoka gwitũ. Ciana icio 5 rĩ ndigũthiĩ gũikara hau nacio. Ngũthiĩ ndĩcitige ngandĩkwo kĩrabu. Ũgũciga kũ kwanyu? Gwitũ. Na nĩ kwĩhitha. Ũtigĩre mamu wanyu ũre kama kawaida. Njũre. Na ndorire kau kanini kena mĩeri 8. Ũgĩtigĩra mamu wanyu? Ngĩtigĩra mami. O ndora ngĩthiĩ ngĩandĩkwo kĩrabu. Ngĩkĩruta wĩra wega. Hĩndĩ ĩyo ndĩrahũra mũbarũthi ũmwe ũkĩendagia. Ona ndianyuaga. Kĩrĩa ndona rĩ ngatũma. Kĩrĩa ndona ngatũma. Hakinyire handũ hakĩgĩa njama ũngĩ. Rĩu ndwa ũkũnyenda. Mwanake nake rĩ ona kama kĩnyenda na matiraria nake aranyona ndĩ kaunta ĩ. Akona mũhiki mwerũ. Agoka akanyuĩra haha kaunta-inĩ na agathiĩ na akandĩha na agathiĩ. Ona rĩmwe nĩ ndĩhaga excess. Karigu mũndũ kanjĩciragia na ndanjĩraga. Nĩ arĩ kwĩra. Nyama akagũra tũkarĩa nake na no ndanjĩra ũndũ. Rĩu mũthenya ũmwe njĩrire nĩ ũĩ Jane. Wĩciragia nyama icio ngũgũragĩra nĩ cia kĩ? Nĩ ũkũrĩha. Mũria na kĩ?
Tabo hayo musufu amu wapi onywe ngimura ni ndinywa njohi ucio na no watumire njambi kunywa ngimura we musufu amu hau no kunagita wita no wadutire na kingunurira taska angiambia kunywa na ngenywa ni angithie biu barabara na kunywa ukuhura cigara muthenya ucio ndahurire inya agithie na mbere kugurira njohi kaka ngurira njohi no uri arenda ndirenda arenda kiga keki ndarakienda tuthi nake muhikanie mathaa maria hinga wira ri tuthie uthie itagwo keki ti weo riu toyoro no muthenya umwe ni arakarire akiuga nawe leo di leo tondu no wathegire ningumenya ura ngugwika ugekora gwakwa yemwira ni tukona no muwi gukira uri ungi aketarara hinge wira muthecu ndakugurira njohi hau tarara hinge wira tondu ndahigaga tukaimagarania nie ngaingira gwakwa nake agathie ni ndahiga wira ri akinjira ni tuthie handu fulani ngakugurira nyama kumbe twathi kirabu kingi riu haria ni na kwendia ni kunywa agitia njohi tukinywa tukiria nyama agicoka mundurume agitia taxi ni ndekorire ndarĩirwo ndekorire gwake muthenya ũngĩ rũcinĩ wina nguo kana utari ndacio wi murutire wira rĩu rĩ na ti mũrũ wa maitũ kana mwana wa maitũ rĩ we no amenyire wi murutire wira ni ndakimenyire wi mukanike niĩ ngĩkora kũu gwake ngĩmũria ũkũ ndĩrokire atia anjũkirie kĩnjĩra githĩ ndwanjĩrĩ wĩ mũjanja kũngĩra nĩwe ũyũ haha rĩu ndũkire mũjanja rĩu wĩrute hau kĩamba ngĩrĩra nyuma mwathaniri na nĩguo mwĩrĩ wakwa wĩ mũru rĩ rĩu ngaya gũkorwo ningĩ nĩ ndagwatia rĩngĩ rĩu Ngai ndeithie ĩtagwo iringana kana na tũgĩthiĩ na mbere na ndũgũ nake ngĩthiaga wĩra ndarangiria no mũrakĩonana nga hĩndĩ ĩyo turonana twathi ũguo tũkorwo tũkĩonanaga ona tũtikũhĩtania rĩu nĩ twagĩa ndũgũ ya biũ agĩkinya handũ akĩnjĩra reke ngwĩre nona wĩra ũrarutaga kĩrabu rĩu nĩ ũgũtiga ngĩmũria ndigaira kĩrabu na nokuo akĩmenyeire akĩnjĩra ũtige wĩra wa kĩrabu wĩna ciana ngĩmwĩra ndĩna 2 na no ndĩna 5 ndĩna 2 na cina baba ndĩna 5 hakwa niĩ nĩ njũĩ ũguo akĩnjĩra ndenda ũhinge nyũmba ĩyo yaku ũrute indo icio ciothe ũrehe gwakwa ũcoke ũgĩre ciana nĩguo ndekire ũkũgĩra ciana irĩkũ oire 2 ici nini ũgĩkĩgĩra ngĩgĩra ciana na ngĩũka nacio tũtiraiga my sister tũtiretana my sister kana tũtihotaga kwaria mũno tũtihotaga kwaria mũno okay tũgĩũka na ngĩikara na ciana ciakwa na ndikũtaĩra kĩrabu rĩngĩ na irio ndathamia twĩ hamwe twĩka nyũmba ĩmwe rĩu niĩ hana ndatiga ciana cigana ndatiga ciana 3 mũciĩ ndoka na 2 nĩ ngũcoka ngĩe ihu rĩa 6 ngĩciara kahĩĩ ngĩgĩa rĩngĩ rĩa 7 tũrĩ onake o mwaka kana ngĩgĩa nake ihĩĩ cigana 3 na ciana cioĩkaine nĩ cigana kũrĩa nĩ 2 no baba na mami matika ndĩ kumoi ndagĩrire ciana thikare nacio ũkĩmera ndĩgĩraga kamũra ndathingĩkaga atĩ tondu ndiamerire ndĩ mũhiku niĩ no kĩrĩa gĩatũma metĩkie ndirĩ mũhiku rĩ nĩ tondũ ndahotaga gũtũma mbeca tondũ nĩ ndanyongaga iria ndaheo cia kũrĩa ũkamaikĩria rĩu nĩ hagĩkinyire handũ mũthenya ũmwe rĩu wĩna ciana 8 rĩu ciahinga 8 nĩ hagĩkinyire handũ ndĩna ihu rĩrĩ rĩake rĩa 3 my auntie endagia ndũma Ndondora o hau ga stage o harĩa twahaicagĩra ngari no nĩ ndageragia kũmũhitha mũno ngĩmumagaria ndiageraga njĩra ya auntie harĩa auntie akoragwo mũthenya ũmwe nĩ twagĩturumanire nake akĩnjũria Wanjirũ wĩ mwega ngĩmwĩra nĩ kwega no agĩire mũthuri ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ndĩna ihu rĩa 3 rĩa mũndũ ũyũ akĩmũgeithia akĩmwĩra rĩu rĩ Ngai akũrathime nĩ kũmuona twana tondũ na twana nĩ kĩrathimo na tũnderai twana tota gwĩka atĩa gũgakũrũgamia mũndũrũme akĩndora hakiri ciake ciamwĩra nĩ twana tũrĩa twĩrĩ no tata aramaanica ciana cio iria cinya cigicagi ndanjĩrĩirie ũndũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ amenya wĩna ingĩ mũndũrũme nĩ arigwo nĩkĩ gĩatũma tata anjĩre ũguo okay hwainĩ nĩguo gũka njũrie tata wanyu rĩ
kae kugaga atia kae ithe ciana tutiagirire imura tigana tata ni cicigo kwararia horo acio kumbe tata araheana ndeto kinya ciria ci mucii ni akuhurira baba thimu na mwira mwariguo ni ahikire ni muritu na ni muritu nena muthuri nake muthia baba nake kimura twerio menye kinya gwake na ndukamuonie undu agitwiria kimenya kinya gwakwa baba no agirirwo ni tata na kareho kinya nyumba gwakwa muthenya umwe kiroko tene agikora muthuri toro makiingira kingeithia ngimarugira cai ngimaka ngiuria riu guku ri guthia atia Ngai ira ni ciana ci mucii ni ndari nayo gwika atia niguo makikirire magikimera magibaba ikinjira ndukigeithie mundu gite muthuri ndemugeithie ngimwita giukira akimugeithia baba akianjia rugano kai mwagiukire ugiikara guku wakimuhikirie na ndaikwirire na ciana ingi kai mwakigirire ciana igiri tu mugitiga ici ingi ithatu mwagitigeire u ni muthuri ucio amakire ona ndarĩ ũndũ ahotire gucokia akengerire maithori magĩitĩka na ndarĩ ũndũ aririo no mwe acokire nyũmba agĩthiĩ akĩharĩria na agĩthiĩ wĩra agĩtũtiga kũu baba acokire akĩnjĩra korwo nĩ ngũĩ nĩ akũmaka kana nĩ ngũĩ ndwamwĩrire ndingĩagweta tondũ muthuri ũcio nĩ amaka ngĩmwĩra rĩu baba mũgwĩka ũguo tondũ nĩ inyuĩ mwathũkia mwĩna tata nona mũkiumagara mũgĩthiĩ mũrango ũcio ũguo tũrathiĩ na inyuĩ ngũkorwo thutha wanyu tondu guku ndangingora tondu ni nyu mwathukia ni ona ndikugaga na uru tondu ni ndaigaga no amwirire ni muthenya mukoragwo muba na riu gukigiraga ki ndungiakinjeterera tikafungia na ntataguo ranjirire riu ni gwathuka rimwe na charge hiyo no ni ndahoire muno muthenya ucio tondu agiuka hoini ari muhoreru anjuririe Jane tenda gukuria atiriri no unjikie uguo na uheni uguo na niguo gwendete ngimwira cai ni ndiakuhenagia na uru na ndonire ndungijitikira na ciana icio na no andutire wira na ni ndagiire ihu ingecokire ndorie ciana ku ningi ngongerera ingi nikio giatumire ni ndegukwira no ni ingigakwira twikaranga mwanake ni mwega muno na tugithi na mbere na muturire akinjira na ciana icio ingiri igakigirwo ri na ikagirwo no imana ni ngacigira ni makiheire ciana ngigira ciana ngiuka nacio riu mwahingia cigana 6 inyanya ciaka ciothe riu ndina ciake 3 na wahika na ingi 5 na ndahika na ingi 5 inyanya kai ndio we kada kana niko ukuwite niko kenda mundu twaikara nake na ndaciara kumbe report ni yakinyire kwao kuria ciaritwo ahikitie mutumia wina ciana cigana na ciake ni cigana ni kwera thina kuhurwo thimu ni nyina na ithie ndenda kubatara itoka hanini na mathiko na kone tuthia kwi mathiko na maundu mothe tugathi tugeka no matire merwo uri utari ndina ciana cigana reke ngwire nderu ni agithire uri agithire akirwo ni ndikini aterirwo tondu mundurume oracoka na mucii okire na bagi njeru kingira nyumba agifokera nguo ciake agithie kindiga na ihu ria kanana nyumba ni kuhota kuriha riu maica riu ningi ni macoka thutha otakiambiriria ndatindikana na mathina ndatindikana na randirodi ndageria kuiguithia randirodi reke nge mwana tundigitie hanini ndoreka na at least ya mundu wakinyandika wira na mwana uyu ihote kuriha ki nyumba akinjira sadingetera hindi yo yothe riu we wibange menye uria gwika na ciana ciaku kana ucokie gicagi we niguo guthukana ni ringi ndaimagarire akihingira nyumba he mundu waheire ha guikara nginya ngigia mwana ucio na kinyitirira muno nginya ngigia hinya mwana ni ciana ni ngucoka njokie gicagi ciothe cigana riu ciothe ci nyanya riu nigetha ukihota guthukuma ndaikihota guthukuma nacio o gicagi riu ningi ngithii ngihitha ngicoka Nairobi ringi kuria ndokire Githurai ngianjiriria maica mangi riu gukombora kanyumba kani ona tini gukombora
akomborirwo nĩ mũirĩtu ũngĩ warĩ mũrata wakwa. Kanyamũ karaiga nĩ amatureci tu. Ngĩona ningĩ wĩra wa kĩrabu ũngĩ. Nĩũigua nĩ ndathiĩ nĩ ndatiga kinya kana gaka kanini. Gaka ndaciarire gaka ga kanana nako ndatiga bado karĩ o kanini. Ndaikara gũkũ. No ũratũma mbeca gĩcagi? Ndiratũma kĩrĩa ndona. Hĩndĩ ĩyo ndiatũma nyingĩ tondũ ndiarĩ na mũndũ wa kũndeithia. Baba witũ harĩa andĩkĩtwo wĩra rĩ, warĩ thibitarĩ-inĩ ĩtagwo Kĩrwara Hospital, Wacimeni. He mũtumia warĩ wa NGO, waruta wĩra wa NGO, nĩguo acerire kũu thibitarĩ agĩkora baba hau na nĩ moya-inĩ. Akĩmwĩra rĩu tondũ ũruta wĩra wa NGO rĩ, ndĩ na ciana cia mũirĩtu wakwa ciĩ hau rĩ, no ũnyitĩrĩre ciana icio kana ũnjethere ũteithio. Akĩmwĩra ciana icio cikuna no nyende gũciona. Agĩtwarwo kinya mũciĩ. Agĩthiĩ na agĩciona. Hau na hau ũteithio kĩanjia gũka, makĩanjia kũrehe athũngũ kũu. Mĩtu nĩ yanjia gũka, mĩcere na maguta. O mũico wa mweri nĩ mekagĩrwo shopping. Mamateithio ũguo nĩguo monire makĩhoya baba handũ hanini ciana icio ciakĩrwo. Nĩguo maheirwo na athũngũ magĩũka na magĩaka nyũmba 3 ciumananĩte mĩrango ũguo. Makĩgũra itanda, mattress na mĩkondo na kila kitu kĩothe gĩkomagĩrwo na igĩkĩrehwo mũciĩ. Rĩu niĩ ndiũĩ kũrĩa ndathire kana nĩ ndakuire kana ndĩ muoyo. Tondũ ona maroiga ona matiũĩ kũrĩa ngoragwo. Baba nĩ gũkinya handũ arware. Anake manjie kũrehe bunjo ata tũciaranĩirwo. Manjie kuga nyũmba icio cieherio kũu tondũ ndirĩ mũgũnda kũu. Muoe nyũmba ici mũcokie bara. Nĩ iga kana cia mabati? Cia mabati no nĩ ngoroge na igĩkĩrwo thitima. Makĩnjia kwĩra ciana mumagare mũgethe nyũkwa na thoguo. Angorwo ti ũguo. Nyũmba ici ciehere gũkũ ici ciĩragwo nĩ cianyu mũcitware barabara. Na gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩgũcoka kũrehwo. Makĩnjia kinya kũgiria kinya indo ici cikagĩra cia athũngũ cingĩre. Moirwo othe hamwe makĩiganĩra nduthi ĩmwe ciana icio ciothe. Magĩtwarwo kamũrĩmo kau kangĩ ga gwitũ magĩthiĩ magĩkomborerwo nyũmba. Kanyũmba nĩ kanini, ciana nĩ nyingĩ na matirĩ makĩrĩa gĩtanda. Rĩu maraga mattress kĩrĩa thĩ cotton na nguo iria mekĩrĩte. Hĩndĩ ĩyo niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩramenya. Rĩu ciana nĩ cianjĩrĩria gũtuĩka cũkũra kũu, gwethagĩrĩra irio na nĩ ciakomborerwo nyũmba na landlord. Baba wanyu arĩ ho hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrwaru. Mamu wanyu nĩ etĩkĩra ithiĩ? Mami onake nĩ arwarirwo nake. Onake nĩ anogire. Ithuĩ nĩ makoragwo na thĩna wa mwĩrĩ. Macokire makĩrwara. Ciana nĩ ciatuĩka cũkũra kũu, nĩ cianjia kũrogota. Landlord rĩ atigerwo atĩrĩrĩ, nyina rĩ nĩ aroka, tũkũrĩha cia mweri ũyũ ĩ, nyina nĩ agũcoka oke tũndũ haraihu no nĩ agũka. Na nĩ mathiĩ. Landlord ekete mweri wa kerĩ. Na ndarona nyina wa ciana ici no nĩ arona twana. Gĩkĩra mĩeri 3. Mũtumia ũmwe nĩguo arorire kana tondũ ti haraihu na haitũ nĩ kamũrĩmo kau kangi. Akĩmwĩra we rĩ wĩ waũ na ndĩrona ũhana mũtumia njũĩ, mũirĩtu njũĩ twathomaga nake mũtumia ũcio. Akiuga mamu witũ etagwo Ng'ania. Akoragwo kũ tũtiĩ kũrĩa thire. No we namba yake? Mwana akiuga ndoĩ. Akĩrwo no ndware kwa kũu gwa cũcũ wanyu nyone kana kwĩ mũndũ ũkũhe namba ya mamu wanyu. Kũu kwĩ mũndũ warĩ namba yakwa akĩmũhe. Mũtumia ũcio akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjũria kaĩ ũkoragwo kũ? Akĩmwĩra ngoragwo Gĩthũrai. Na Gĩthũrai rĩ nĩkĩ wĩkaga na ciana ciaku ikoragwo gũkũ na nĩ ta ciatuĩkire cũkũra? Kaĩ wateire ciana? Mwĩra niĩ ndacigĩte mũciĩ niĩ ona ndiũĩ icio ndeto ũrahe ndiũĩ. Weka ũguo harĩ ũrĩ ona ngoro ndũrĩ fare nĩ ngũgũtũmĩra ũhambe ngari ũke. Ici ciana nĩ ciatuĩkire cũkũra na itithomaga. Nĩma nĩguo ndekire. Ngĩthiĩ kũu. Ngĩthiĩ ngĩkora ciana ciĩ handũ cigĩtwo thĩ na nĩ irio ikũgũragĩrwo. Makĩnjĩra rĩu rĩ harĩa ũraraga ici ciana ũrarage nacio. Ndũgacitige gũkũ. Harĩa wĩikaraga kana wĩikaraga kiugũ kĩa ng'ombe. Thiĩ wĩikarage nao. Gwa ciana ici. Mũthuri wa nyũmba kumi agĩtwo. Akĩrwo rĩu akĩnjĩra rĩu rĩ harakinyĩte handũ rĩu tũngĩragwethaga rĩu tũrarĩ hakuhĩ gũgwetha. Na tondũ nĩwona ndĩna ngari harĩa, nĩwona ngari ĩrĩa yakwa ndigũkũrĩhia. Ici ciana citirarara gũkũ. Nĩ niĩ ngũkua ciana ici kinya harĩa wĩikaraga tũrathiĩ nacio.
niguo ekire Ugitwara Githurai akigera Thika akimaguragira nguo tondu matiarĩ na nguo na iratu tugiuka kinya Githurai akingira ri akorire kanyumba karia njikaraga ri ni kamatiresi njigite tu na gutie kindu kingi karaiga no matiresi tu njuriga korihaga atia mũrandehaga ngiri akinjira aca gutingihoteka uguo ukatwethe nyumba o utuku ucio na tugietha nyumba nake na tukiona na gitiga ndihira na akigura matiresi na akigura stofu akinjira ruga angiwiringie ni wanyariri ndaguteithia haria ndahota no ciana ici ndikae gucigwo kuringi tondu ruo nawe no ohuo ndatigwo na ciana itire thukuru ndire na muthuri na ndire na otherwise riu kinyona wira gutiri ndi uguo niguo ndoire kiria ndoire ikinya ngiuga ninguka Kawasukari njuke ngethe wira ndio ciana irarire thiku 4 magara ngiuka Kawasukari gikinya handu gikarathi ngirira kiuria riu nyikara kana ndiyurage kanjikiete riu ni atia wega ni atia uhuthu kiona muthuru wahitukana ngari uwe ikora njikarite thi ngirira kijuria madam niki gia kuriria kai kwina thina kimira riu ni ti thina ndinaguo na nitaguo ni njukite guku gwetha wira na nyumite Githurai nyone wira na ngoni mweri umwe tu ciana cione gia kuria na nyone gia kuriha nyumba akinjira ni ri ndina wira no wira ingikuhe ri no wa thiku cigana 2 ti wira permanent nyuma thutha haica ngari ngutware kinya gwakwa tondu gwakwa ni ngitinirire o hau ngimwira ni ngari ndihaicaga reke ngume thutha nyone ni ho kuingira warega kwaici wa ngari niki ngari ndaregire kuhaica ni undu umwe hari undu ndekirwo hindi no rigwa ndathia wira town ni ndaheirwo lift Githurai ni mundu ucio aheire lift akinjira ati we arathi town na kingimira haria ndutagira wira na nginjira ni akunjiga na ni tondu mathaa mari mathiru ni ndahambire ngari iyo ni ndari hakuhi gucererwo ni ndiciritie ndiratwarwo town ri ni ndakorire ndi wa ngigi ni ndarorire kibao uguo ngona guku ni wa ngigi na wa ngigi njukire ati angimurie kayo andu araku kai guku tariku akinjira wehorera guku ni gwitu ndamba gukurehe guku no town madam no ndigukinya wira-ini indo mathaa mathire ni thaa 2 na ngwaicite thaa 11:30 gugituka piu ngiona piu ni andu ara piu na ngari piu kundu kuraihu muno ngimuria gikari kukura ndwara riu ni kwa ndwara akinjira wehorera guku ni gwitu nduti undu muru ingika ngiona kuria ngari ingira ntakahua-ini mwena ukwenda kahua na mwena ukwenda kahua eno ni bara tugithie tuharurukite ikinya handu ngari ikirugama kiugo kiria njirire tu hindo ntwakiranire piu ni kumaka anjirire nyamasa ndiragutua gicungio ro riu haria kenda hena rũĩ rũragamba mwena ni kahua na ha ni kahua anjirire tarugama na iguru na winamirire ngimora ndikurugama madam ndo rugame na iguru na winamirire ngimora ndikurugama akinamirira thi ngigwa ciuma haha thi ciragamba ukiuga tari mucinga macuma mari hau ningi agicoka ningi ngiona ho guko akiruta cuma ingi akigirira hau ndire niki kianyitire ndaiguire ndagweta ciana ciakwa ciothe na maritwa ngihoya othe ruti ndariganirwo gicoka ngimwira kiugo kimwe ngimwira urenda kunjuraga riu njurage ni ndakwira atiriri ciana iria ndirarera anguru ni Ngai ugutumite unjurage mano ukunjuraga no angikorwo ti Ngai ukugeria kunjuraga na ndukuhota mundu ucio ndoni amaka ngiona tari tanyitwo ni tari karastaciu akioya thimu akihura ngiguoria mukinyite ku ngigua cokerio tabata ni ndirakuona hari uri uko tukore ha rugongo ngigua apatire ndio ngari ikiritwo roko ina ici cio njiro ona ndire handu ngihota kuona nja no ndirona haria mbere hanini haria twabatire twakorire mwena uyu kwina andu na mwena uyu kwina andu mekirite buibui ngigua mahurira thimu akimera hau ni risk muno tondu kwina andu marahituka ekai uguo haria turutagira wira mungore ho na hakianda ngari igithie gitomoka bara ikioya rami ikiharuruka kundu itaramenya niku
haria twarurukire hau kianda ri hena githaka ni handu kariko-ini uguo tondu muno ndonaga kwina rami yambatite uguo na haha tugwikurukite riu ni handu kariko hindu andu ana matire marakinya ahingurire murango aumire wake akihingurira murango akinjira toka urare akinjira ngome thi hau thi nyeki-ini ngiuma thi na ngikoma ndathi gukiria mutwa aina pistol akanjokia mutwa uguo riu ndaiguaga pistol ikihutia haha uguo ngingo-ini riu ngomete uguo ngera Ngai mwathani ndugerie uria ugwika uhonokie ndaiguire ngari yaima na guku ikigambaga na guku rugongo ta ambulance ngari ukiharurukite iguka gukinya hau ri kiuga ngari wanga ni ya thigari tondu ndaiguire morania hii gari inafanya nini hapa ni saa ngapi niguo ndaugire hebu maita meri mundurume akicoka na githaka-ini akiura athite pistol yake niguo madam oimire madam akijuria madam hebu simama unafanya nini hapa Mara mimi hata siwezi eleza. Ndirahota kwaria na gukurutitwo ku ndiramenya. Akijira taingira ngari ino, ngira ngari ya thirikari. Umwe niwe ndahotire kwira nie nguhetwo lift na nguthia wira. Na nie ri nie mundu ndimoi no kwaica ngari ya mundu toi niki. Nuramenya githaka ikira turogotaga andu ingi na ni atumia. Riu eri to ni ungiakua ri ungiakua ki. Ngai uri hoyago turi hoete we. Ngai nyakwendete. No gicoka. Ni haba ngari ya thirikari nio maguire. Magicoka makioya no number plate na makimekururia. Magithi nayo Kinyarang'ata police station. Githige hironya ndike statement. Yurio kahe kindu nyetwo ngiuga gutiri kinya thimu na mbeca iria ndainacio magana matatu ndainacio. Yandika statement na ngirwo ingire hau heo gacai na kamugate ngikinyua na ngirwo nduguthie wi wiki. Ndahambirio ngari ya borithi ngigwa tauni so ngiheo fare ngirwo uthie kinya nyumba ona wira ucio ndugathie uthie ukaroetwa na twaku ni horo ucio ndaikaria mwaka mugima itai ndera mundu kinya ciana nira ndamakire riu gitumi kia ndare kuhaica ngari ti kindu kingi riu ri ugigithie riu back to the story riu mukiambiria thabari gwicoka riu aikwira muki ukimuma thutha riu ni ngimuma thutha na ngithie na ni matithiro ni haire wira wa thikũ cigana igiri riu nie ni ndakiruta wira na muthuru wakwa ni andiha muthenya wa mbere ri ni ndakorire andu maraka ku ni niki giakagwo kumbe he mundurume wanyona na kwenda na nyenda ngiroka muthenya wa keri nake nigua njaririe akinjira he namba yaku ikimuhe muhe namba akinjira wikaraga kundu gwitwo Mwihoko na ni ndi Githurai ucio no kunduta Githurai andu ale Mwihoko kuria riu njikaraga thaa ici mundurume twagia ndugu nake na ndatwika riu ningi nake ningumugira mwana no ucio ndarenda mutumia arenda mwana ona ndarenda mwana no mwana ni kugia ni tu no kinyangie ningucoka heane kiria gitumaga giatumire ngie we ni wenda kugia mwana tini ndendaga no kinyangia gire okay mwana wa kenda ni ndagia wa kenda nake na ndagia wa 10 uramuciarira niki atekwenda gitumi niki no tikwenda ati atendaga no ndathuraga tondu we one ndendaga tiki endaga tu andeithie na ndeithie ciana na ndendaga kuhikia no ndia muhithire no gakeki ni arakiruma ndu ndwaigua riu ni wakwa hau no ite kunyitite riu no nenda ni arume ariega niki nguteithie tondu wina ciana no ni araki enjoy motungata ni uracokia guoko na ni twagia nake twiri riu ni 10 riu ni ndahingia 10 mundu mana kundeithia biu ona ni tukugia nake na kangio nake 11 twana tuigana 3 niwe ukunduta Githurai andehe Mwihoko na komborere nyumba no ni hagukinya handu anoge iri tone yake na ciana 11 na nyina ri hagukinya handu anoge na tigane na nie riu ni nginake na kicio nake ni andiga ndatigwo na 11 ningi ni nyambe ni hasure riu ni kuhasura ati na ni kuremia ndaremia piu kuhura ndoguo kahura nguo kinya nguthia guthambi kundu ta guku nganya ngararaga wira nene kana ngukiona cia gwika ati cia gukihiriro ni ciana ndahasura piu kinya kana kau kaneneha gaka nako wa 11 nako no ndu gutwagire na mundu ucio nake ni wira njigeire wa ga 11
ni ukuona mundu ungi na njigira wira icwerire Ngai mbara ya neneha ni mukuona nake ungi nake ku o ku mwihoko yo na tuikara nake biu na ni aguteithia kuna raici ingi ndiko na njigira wira wa chipo cio ni mwega na njigira wira wa chipo no ona njigira wira wa chipo anjirie ndire uteithio ndikuheaga teithio rutaga hau arume aka ni andu ega we ona manyarira andu na tuikara nake ndagia kana kau ka 11 ga 12 na kau ga 13 riu hare hokeire thina ni kana ka ga 13 ndagia ndendaga kaka ga 13 riu iribidirwo ngie tu no kinya ngiagire we ko ta huthagira family planning hau niho turi riu handu ha family planning ni ndare wendi wakwa ndari ciana ithatu niguo ndendete guciara ndendete njere ciana cigana wi kana kanini wendete uciare ciana ithatu niguo ndendaga family ya ciana ithatu ndagire ciana ithatu ngiuga reke thige family planning tu ndirenda mwana ungi ndathire ngithecwo cindano ya mieri 3 cindano ya mieri 3 ni ya ku bleed bleedire kisugu kuona nduma Okiuga ndukamikira ringi soko thibitari ringi githii ngimera kurathi uguo niki thutha mweri umwe ngira madam iyo cindano ni ya kurega thondu ngi ngera uyu ndondo ndini nuthi kuri reke ndinde mieri 3 soke ugerio ndungi niguo ndagikire githii ngigerio koiro ikirega koiro ni ngwikirwo kumbera nena koiro ro uguo ndira survive ndiciritie ndena koiro igucoka ngiahundirio nayo na koiro ndiguthie kurutwo iguikara mwiri kinya ria mwana agaciarwo tu ndirutagwo riu yoimire mwana mutwe wa mwana niwe tongoragi mwana haya makinjira riu we tageria riri cindano ino ya miaka 5 ngithie okuo ngithie ngigeria ndageria iyo nayo yaikarire mieri 8 iyo ni yageretie hanini guoko kianji kuimba kianji ndingioya kindu ni undu ingika thakame kianjia kugwa riu ngianjagia kuma iguru ngagwa thi ngicoka thibitari makinjira sasa itabidi tukutoe riu ningi ni guthinjwo kurutwo ngirwo riu we ndagitari anjirie riu we riu ni uciare ciana ithirenda akoti uguo wakeri ndungihingwo tondu we ndungikwa operation ni ndu thakame yaku iguru na ni thiaga ikagwa koguo we no ingire thie tore kuma na riu handu hatugike uguo ni tondu wa kaundu kanini ri ukuti tana twaku tutige na thina ri ciana ithirenda kana wike family planning ya mwiri waku angoni ukuhota nawe nwaremirwo ni ya mwiri waku tondu riri urakirehe mutu na ni ahiuhire thitio munengere haki yake gwika atia Jema Ngai riu ndatikirwo atia ijabu riri rihara Jesu na andu aria kurera rihera thuri mariendete muno mundu ekuhiũha ni anengerwo kiranengerwo ni nĩ haki yake riu ri ndakinyirie ciana cio hau na mũndũrũme akindiga na niĩ ngiuga naniĩ nĩ ta kwĩhĩta ndehĩtire ũhoro wa mũndũrũme ũngĩ pana tondu nyakana kau ka 13 kena mĩaka 6 korwo ndĩna ũngĩ ndingĩkinyĩtie hau nyũngĩrĩ na kangĩ ingĩ na twĩrĩ tondũ no igua o mwaka nĩ mwana na niĩ ndĩ andũ arĩa maciaraga ciana kinya 20 ndaigire riu reke njikare ũguo riu ciana ici riu urutaga wĩra ũrĩkũ nĩgetha hote kũrera ciana ici rĩ ndutaga wĩra wa nyũmba handũ reke tuma wĩra-inĩ wa chipu nĩgetha wĩra wa chipu thirĩ ũrĩa gwathire nĩguo ndatigirwo wĩra wa chipu wĩra wa chipu nĩ gũcoka wage ũrehe thĩna tondũ warĩ nĩ wagĩa goro mũndũ ndarĩ kĩndũ aranjikĩrĩria maguta namo rĩu nduĩke mathabu ma maguta nĩ hĩndĩ mararĩ igũrũ angorwo nĩ ngũru ndeka mũthi gwĩka mathabu rĩ ngakora ndĩ hathara ndĩrathiĩ wĩra ũyũ nĩguo ũrarĩha nyũmba nĩguo ũragũra irio nĩguo ũrarĩha thukuru ndekorire rĩu niĩ ndirĩ wĩra na ndirĩ mbeca wĩra ũgĩthira ũguo na mũndũ nake nĩ andiga
nigetha riu hote kurera ciana ici hau nginyite ndoirwo no mutumia ungi haha kahua skari kinyandika wira kijira ndimurorera mamu wao ni arorire dementia kumuruta diaper kumuthambia na kumuhe irio na ndonaga no we ni ndagitari we mwiri ucio uyu urandikanira nyina ni ndagitari wa Kenyatta na ndaruta na ndathie ku na ndamura ndandora ku na ndamura rucio ri ni ngaroka na ngimura riu weri mundu Ngai ni kuyaria ni ndiri gya kuhe ciana wene kire nguthi kuhe ciana ngiuka rucio tigatige ciana cina ng'aragu na kina 500 na ni ngithi na kigura ciana mutu 500 ugu aneire kinya thaa ici twina we ha thaa ici no ni mweri wa 6 ndari ane mbeca ingi mweri wa thira ndamwitia mbeca anjiri mati mararihwo ugithira wa keri mati mararihwo no ugithira wa 3 ni kuma hindi yo kinya nyumba ndi ndariha nyene kuingatwo ndingatwo kuria ndi na ciana ciaku ciothe 13 ndina thira meigana tatu ciana citire hau ciothe first born ni muhiku Ngai no kana kiritu kanene ana ciana igiri second born ni kimwana nikioreirio Dodora kuria akoragwo third born ni muhiku fourth born ni muhiku no uyu fourth born ningi ni aracokire guku we gwakwa riu na mwana nake ni mahitaniti na murume ni na kana no na riu acio no riu ikiuga aria gima aria riu mana njeherera riu makekoma koitari hamwe nao no aria ikiuga riu ndi nao thaa ici aria riu ndi nao riu nyumba riu hongereire nocio ni ciana 10 ni riu ndi nacio nyumba tondu uria riu we mbere githomo-ini S7 ndi na W4 na ndi na W3 na 1 na PP2 aya riu ngitungana mundu aguteithia ungimwira aguteithia atia riu mundu rogia no andeithie nyumba irio na githomo na wira ingiona kawira angihota kunjikira kawira riu maundu mau nimo magutindikite biu ni kinya muico ciana riu riku ni gukomborete mwikara nyumba igana ate nigetha muiganire ona tutiganagira ikara kanyumba kari muigire ka 5,000 kan kanini muno tutiganagira riu ni angone gitanda ndatigaire ciana to ni kiri kinene makomere riu ni ngoma gigitini ni ngoma gigitini riu ciana gaciria tigera na kuna ni ithia thukuru gaka ga 7 ni gathiaga no gathia na mathira tondu athiaga kaingatwo kenjuge ona kigeranio ndikaniekaga aingatwo kamwira we koguo we kiarimu maime kiria break uingire uthie wihithania na ciana iria ingi riu uguo nugu athomaga ongo ni withiritagwo onake wifotagwo tutu natuo tungihe na K1 na PP2 acio na ni hinde maraingirire na ni guthi kwiyaririria matirathomaga riu ri nguri tungi tuguguteithia riu tungiguteithia atia ndutwire ma ni utongore ningi kunengera ndinaguo ni wiyaria haha waririe mundu ratwirorera haha uguo tungiguteithia atia riu ithui uhoro wigi cukuru kwanja tona tutatu ni twingenda ndeithio na cukuru na nyumba hi no korwo ringi kwi mundu hi handu na ena mundu handu angenda guikaririo nyumba kungihota nducio ni wa bata muno ingiwona no thi wikare ku no njikare ku na ciana ciakwa no marere no ndimarerere ku no kirime mugunda iko kwina mugunda yes okay ndenda ore kamera ha nigetha mundu tuhe namba ya mundu thimwira mundu angiukinyira nayo na ukiyarie ndakwe mweke wa kuya riu utongore heaga andu magateithika riu niho ndagwikira haria maririe ni ngira mundu uranjigua kana uranjirorera na waigua karugano kau gakwa angikorwo ni uhetwo ngoro ya guteithia kio kia Ngai kiugaga ati mundu ranyithanagia mundu tumae nake ni agakundio tumae Ngai ni agakurathima ukirugama nani tohoro wigie nyumba muno makiria na ngoro ni kabiashara tondu ru kwa hinda rina kabiashara kangindeithia o kanini tu ona ngoro ni gakwendia nyanya itunguru na tuthukuma agoro ni twana tuhatiririe muno ni tunini kau K1 na tutu twiri twi PP2 na ngoro ni mwena-ini wigie irio onaguo bado tondu igua hara ndirandikitwo kinya na thaa ici ndire ndirarihwo mbia na riu ona ta ndiui ona ndirathi gukorana ndiro ndimwire atia
we ũngĩigua kaũndũ kau nĩ gakũhutia no ũndeithĩrĩrie na Ngai nĩ agũkũrathima. Amen. Namba yaku ya thimũ ndĩrĩkũ mũndũ angĩenda gũkwarĩria? Nĩ 011 58 48 096. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Jane Wanjiru Kanyui kana Jane Kanyui. Okay. So thank you very much. Asante sana. Nĩ Ngai no egũgũteithia na ciana nĩ ũrerete no cigũkũra na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. So wagĩthi mwĩhoko ũgĩthiĩ ũkĩmageithie mũno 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 mũno. Airĩtu acio maikĩte matikĩte kũndũ mangĩhota gũgũteithia. No maikaraga ũguo na mathĩna. Ngai nĩ agũgũteithia na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgũtũmania tondũ maũndũ nĩ mega. Thank you very much. Asante. Thank you. Ũcio nĩ rũgano rwa mwanya mũno na ciana nĩ kĩrathimo na muona tũgĩtheka ha ciana nĩ kĩrathimo ciana gwa kuma kũrĩ Ngai nĩ agũcokagĩria Ngai ngatho na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũmanĩra ũteithio na ciana icio nĩ igũkũra na ituĩke ciana cia andũ arĩa angĩ na ithuĩ noguo twarĩragwo gĩcagi na tũgakũra na maũndũ mothe magatuĩka ma kwagĩrĩra. No wega ngũririkania andũ metagwo Phone Prince marakũhe ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku. Ĩkorwo hau no wende gũcenjia thimũ yaku, Phone Prince marakũhe mweke wa gũcenjia thimũ yaku. No uthi wike kindu gitagwo upgrading ati uthi no uthi unene thimũ ĩyo wanena thimũ ĩyo unenge tũbeca tunini wane tũbeca tunini ucoke urihage oro kahora. Uguo ni kwene atiriri no muthie mwe kambuni mugure thimũ in bulk kuna lipa mdogo na thimũ ciothe ungienda thimũ legit no uthi gwa Phone Prince. Can you imagine tuna speaker cia bluetooth tuna tablet cia ciana icio ciothe no cia guteithiria guthi namba kuruta mawira maku oro kahora. Tukorwo kule Nairobi Bazaar House first floor wa the first floor kunu gutukora ni ukorwo ugituhura namba citu cia thimũ cia guo nigetha nawe wige na gwaku. Thank you very much. Thank you murori wakwa ngoretwo ngikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina mati no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bomba uria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen makwa yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo consume thitima nyingi. Solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation. Yes tuka installation so ni hindi twakinya murigo ni guo cio Mwenye kumirigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na nejwe ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri gukiruta wira uyu murori wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni modern moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthi marethamba na mai mahiu umuthi ugu ni kugatirire mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima ikorera thiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno. That is it. No dogi client ID arali na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngiagatira horo wa mai haya Julia atiriri kiuri kigwenda kurini atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba ino shower ciake ciothe sink ciake ciothe ginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce if you kidu haria tonda kuigwa ni ku reduce cost no
thikũ ici tondu mandu magira ka message icio ingi nĩ ndwari ho tugikira ino wĩ ho tugikira ndamĩona nĩwamĩona ekũndũmĩra bill yake ya last month na mũico wa mweri nĩakandũmĩra nĩngaciana yes ũguo nĩ kwa heat pump ta institution ta thukuru mũkawa yani large mathibitarĩ mangĩamba gũkorwo makĩmenye mbeca nyingĩ mũno cikorwo cikĩhũthĩka harĩ kĩndũ gĩtagwo thitima na thitima nyingĩ hũthĩkaga kũhiũhia maĩ uguo nĩ kuga nĩ atĩ mathĩna macio nĩ moka mathirĩte mũndũ angĩenda mũmwĩkĩre heat pump ũngĩka atĩa kwa mũhiano hena customer ũngĩ tarĩ gũkũ thaa ici tũgũkũ mwena wa gwĩtagwo atĩa Mombasa Road mũndũ rĩngĩ ũngĩka atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩmwĩkĩra heat pump no kwaya nĩgetha tũmenye na showers cigana ciake nĩgetha tũkĩmũguide accordingly tondũ rĩu no toyo ekĩrĩte a very nice one at 200 ndĩrenda gũtinda agĩkĩra ya 300 and this is more than sufficient for this client so tũrĩa shower ciaku nĩ cigana tũkũhe bei tũke tũ install na wena ona ũrĩa tũwagĩa na challenge nyingĩ nginya kũmũthondekera plumbing system yake korwo njega tatuaga ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga gũkorwo install the heat pump nĩgetha ndũkanatwĩre ndĩraruta wĩra ingĩgĩa challenge especially ingĩgĩa challenge ũngĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra niĩ ngwĩraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mane megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio yes it is as easy as we are explaining yes thank you very much take advantage of the season or take advantage hole mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe angingira shawe imwe ethambe nayo yes so takwero shawa ici ciothe stili huthikage riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawe imwe marari na shawa inya yes ucio mwaki ucio ni save mwaki mbeca icio thiu geke undu ngina cio thank you so much Martin arani na Martin ni mwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa thank you very much thank you twena CEO wa Marvel yes Mr Ian yes uri ku wega ndiri ku wega nie no ngare ni ndi na uru guku to guthikiria ndirathikiria andu makihio horo mundu keithie mwirori haria ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja otoria munjui njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris na ni ngwenda nguririkania wewe hau na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo ni kwa andu marenda guthii ni murona andu makienda guthii maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wild Beast Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi iranjire in fact wild beasts the first group of wild beasts ni hindi cirakirire hamwe na zebras koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wild beasts cigikira the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world ni kukugia andu mendaga guthii muno andu bado ni mendaga guthii thi cia nanja tariu Dubai iria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthii bururi wa Dubai ni kuhinguku riu no uthie no tugutware Singapore no tugutware Malaysia no tugutware Turkey no tugutware Morocco
na bado ni turatwara nginya andu kuria US kwirorera World Cup. Ini. Okay. So mibango yothe ni marabanga. Maundu mau mothe ni turabanga. Ini. Lipa mdogo mdogo ithiaga atia? Lipa mdogo mdogo kiria ithiaga ni riri. Tariu no tugwikira ithabu. Tuge tariu Masai Mara twina package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwikira ithabu tuge urenda gutwara family yaku na muri andu ta 6 kana 5 tugwikira ithabu one ciuka tari eke tuhuri ithabu riu ria 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ukorwo maybe hindi yo ndukiri na mbeca icio ciothe hamwe no ni wina wendi wa gutwara family yaku thabari iyo koguo ni twiraga mundu tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatu tukauga mweri uyu ogoro ni 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ugatwikiria 15 so by the time urakinya mweri wa gatano ugakora ka bill kau ni ukiriete na gatina kugumira muno. So that is under Msafiri wallet, lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages tari usia guthima bururi manager kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tari ni tutwaraga ciama cia atumia muno. Wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia riu akema ni aria mathiaga o mathie kiama maybe makaruta 2,000 uguo. We also accommodate that mukariha kahora namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ungenda gucera namba yanyu ya thimu namba itu ya thimu ni 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us, or you send us a message on WhatsApp and we are going to plan everything for you. Social media handles social media handles ito ni Mavo Hill Safaris. Kuria TikTok, Facebook, ona kuria wetagwo X turi okuo. So thank you very much. Ucio niwe CEO of Mavo Hill Safaris. Banga thabari yaku ya guthi kuria guthie na maundu mothe ni megukome mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.